Megi muno mwirori wa Njata TV tuthiete na mbere wega tukirora account ya Kirinyaga kuria andiki aitu turakorwo tukinyitanira na umumbi wa Chege tugithii na mbere kurora wa murani thiini wa account ya Kirinyaga uria urathii na mbere na ni wa murani kana wa ithurano cia kiama kia Jubilee thiini wa account ya Kirinyaga twina andiki aitu twina Martin Kimondo turakorwo tukimwamukira ari mweno wa Kirinyaga nake wadio wa Murithi ndirerwe mweno wa Kirinyaga Central haria thukuru-ini wa Mutito Primary School kuli ni hotura kuro tukimwamukira na turathi na bre kumenyoria ithurano irathi mweno cio ni ironekani ici ambirie na njira njega thengia wa maudu mamwe kana rimwe kana meri thini wa ituo imwe kurakorwo kwina mathina no twarora kungi ni kurathi wega tukuko tukinyitanira na wadia wa Murithi mahinda matari kuraihu tumenye uria guthiete thini wa county ririkana ithurano ici ni muthenya wa muthe muthenya wa rucio ni muthenya wa gatatu ni ithurano cio wa murani cia kiama kia Jubilee tukuko tukinyitanira na wadia wa Murithi atwire uria guikarite mwena wa Mutito Primary kana ndu no marathi na mbere na guthurana Negatho muno wa ngari wa makumi na gutakire nganja turakwamukira imwe kwa imwe kuma thukuru-ini wa Mutito Primary thiini wa county ya Kirinyaga ya gatagati na muthenya wa muthe thiini wa ithurano iria irathi na mbere thiini wa thukuru wa Mutito Primary ni ati o toguo urona thutha yakwa raini ni nene biu o wega na gitumi kinene kiria ndacoka kwaraniria na murugamiriri wa githurano miri wa inoi ni araiga ati gitumi kinene kiria gitumire gukorwo na mugiginyano wa andu ni kuona ati kwina murugamiriri wa githurano nao gukinyira riu kirathi no kimwe na andu ni ingi biu na mugiginyano naguo no uthiite na mbere na wangari no ngwiri haha ndi na andu na ni marenda kuga makiaria ni maruga ati o ta mutugo ni makoragwo na irathi igiri no muthenya wa umuthi mawira mao ni marugamire ni amu ni marokire kiroko tene guka guikia kura na gukinyira riu angi ao ona matire maraikia kura twina cucumwe ndirenda kwaria nake ajire ritwa riake na ajire gitumi igia kwaga gukorwo aikitie kura nginya riu njetagwo rucimire wa mbui wa kibira ni tuikarite muno kithuranu-ini giki raini-ini nene na andu ni meingi na nituracukumana kuu na akuru na kuu na aria arwaru na nikio tuikaririe uguo muno tutegũthurana na niturenda kũthurana nikio tugie na mũtongoria mwega na kirathi no kimwe riu mũtongoro twarite raini o imwe tutina ari igiri na ni undu athurani na mwara maratuthuranithia ni anini gukira andu koguo ni turoria korwo no tuthiĩ na mbere twongererwo mathaa nĩ ketha tuhote kũthurana wega kũringana nawe nĩ ũndũ wa gũcererwo gwa gĩthurano nĩ ũrona gĩthurano gĩkĩ ta gĩkorwo kĩa uma na waragania kĩngĩaga raini kĩrĩa mũtindĩkano nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega tondũ andũ matiranegenania na matiraikania no nĩ tũrarũmĩrĩra raini ũrĩa thiĩte nawe ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre ũkire thaa cigana gũka gũikia kura na kana nĩ wĩkĩte niye maretwa njitago wa Muriuki na nginyire guku okiroko kia thaa imwe na ndire ndireikia kura ni undu tubeto kirathi kimwe na raini ni nene nginya kwa ibinda riri na kieba kiria tunakio ni ati kithurano gikwiritwo thaa ikumi na imwe ni gigukorwo kiathira na riu ni turona nginya ibinda-ini riri gitutikorwo tuthirite raini-ini koguo no njugire korwo kuoneka undu tungiteithika tuikie kura turi ithuothe tuteithio ni getha tuvote guikia kura turi ithuothe ni urona ta gucererwo gucokera hihi waici wa githurano gucererwo gwa githurano ni turona no kwage gukorwo na waragania ni tondu ni turona tu mundu uria ategukorwo ikitie kura ni ekuona ndenaveo haki yake ya guthurana nena haki ya kuthurana koguo nikio ni turona no kingiaga tuyaga kuthurana ithuothe kuri andu megukorwo mateiganeire ngoro-ini ciao mamaretwa njitagwo Nancy Wangithi kuma guku Mutito na ndi thiini wa primary thiini wa Mutito nyeke njuga ndokire thinasara itakinyite neke tuge ni ikumi na imwe na nuthu
na ne thuranete tondu ni turakora turugamirie kithurano kuria theine na ni ndirake na ni undu theine wa wakanyakine ni tukoge atongoria aria magiria aria ngai arathimite ni gatho muno na ni andu aingi mathiete na mbere na gwikia mateta makiuga ati raini ino ni nene muno makiria na kuringana na mathaa maria githurano giki gikwagiriirwo ni kuhingwo kana ceceni ino mathaa maria ikwagiriirwo ni kuhingwo ni thaa 11 na gukinyira riu mathaa ni mathiete muno na no nyende kwaria na muthuri umwe unjire ritwa riaku na unjire kana hihi gucererwo gwa gwikia wa kura ni urona ta gucongerera ngahiha mathaa makinya ma hwaini mbere na ritwa riaku mbere ya maritwa njitagwo Same Wanjau na ningucokia ngatho station ino ya Njata TV niguo kuthikiriria mawoni maku ma muiga mwingi mbere ni nguga ni tukinyire tene muno na ndi muthuranu njukire 6:30 na nakarike kuthurana na ni ndona andu ingi matibota kuthurana tondu tureteirwo o crack omwa gutunyitire wa gutube kura kwa kura sito na turi ingi muno tukwenda stream igire kana ithatu koguo ni ndona tuna kathina ka muthemba na muthemba tondu either half andu nuthu nimo megwika atia meguthurana koguo aya mangä mabota kwaga kå gä a ihinda rä a kå thurana hihi nä å rona må ndå wothe ta ekåiganä muthenya wa må thä nginya kwä arä a mekwaga gå ikia kura no maä kå iganä ra å rä a tekå thurana waä kå iganä ra tondå ena mwä hoko wake gwä cirä te no kinya å ke na thurane na athure må mbå nge kana MCA kana ngavana å rä a kwenda kå thura no angä a kå thurana ndekå igua iganä ire må no må thia wa ngarä wa makumi njä tä kä ria njä rie na må thuri å mwe tu anjä re makwa gä ake kana kä eha gä ake o toguo rona thutha wakwa andu ni ngi fiu mari teraini na ni gwetera guthie na mbere na guthurana na mathani mathiete guthira o toguo rona njira rito riaku ngitago maiko mathenge na tunage kana no tureteiro kithurano muthenya ungi na thutha wa kiu kingi kuthuka na ru kira kira tumakie ni ati tutebata kuthurana ithuothe ura tukwirigireire no toru na mayo kakotho kia baraki kinya no ri to kogo puma thano me gukinya na matwitikire tutwara twarithangie nginya no mothe mathurane ni ngatho muno na gutakiri ganja ni ma mathina maria aikari a mutito theni wa kirinyaga ya gatagati mathiete na mbere na gutungana namo na rucini mwiroreri wa Njata TV uria ngukumenyithitie ni ati ni mathina maingi makoretwo magitungana kana arwireri a ituro itiganite na makiri gitura kia MCA makoretwo magitungana namo na makiria theni wa kirinyaga ya gatagati ta MCA age makiaga marito mao theni wa mathanduku ma wikia wa kura ona ngikwaga marito mao na mbica ciao na ningä mateta mangä maria andu megwikagia ni ati ceceni ä rä a tuma ya kä munye nä atä MCAs nä magire gwikia kura na gä thurano kå u kä arå gama na gå tirä å ndå rä u nginya gå kinyä ra rä u å rathiä na mbere na o toguo ngå kå menyithä tie mateta mao nä atä nä kuona atä mbica iria marä arä monetio cia arwä rä ri a iturwa itiganä te må thenya wa må thä mbica icio nä mbica njirå na makauga atä korwo mbica ici no ikorwo mbica cia rangi må ndå nä angä menyire må tongoria å rä a egå thura njokie mwarå mwena wa studio kå rä we wa ngarä wa makumi na o toguo ngå kå menyithätie nä nguthiä na mbere ngä kå menyithagia å rä a maå ndå marahanä ka thä inä wa kauntä ya kä rä nyaga o nginya tå rä kinyä rä ra å tari wa kura rä two rä akwa nä wandia wa må rä ithi ngå cokie må tambo-inä thengi må no wandia wa må rä ithi tå gä kwamå kä ra kuma mwena wa kä rä nyaga kauntä thä inä wa wondi ya må titå kana thä inä wa thukuru wa må titå nä akorwo agä tå menyithia å rä a maå ndå marakorwo magä thiä na mbere må mbi wa cege na ta å rä a tå kä å ä wa murani kana ithurano cia wa murani cia gerirwo gukorwo igithira tha 11 na kuringana na ini ria wa ndi wa murithi akorwo agituonia ndigo cia ni megukorwo marikitie mathaa macio matigukorwo marikitie o toria ngurire mubi wa chege andu mekumiraga tha 8 ni tondu wa kuririkana uri amonire wiki hituku no ntwa ikwa tukiona andu maumirire o tha 11 cia rucini na makona ukiririe nginya mathaa maya na mungu wa maudu maria maragumira kirinyaga ya gatagati mwena ucio å wä giä wagi wa ceceni kana å nyihu wa ceceni ta mwena å cio irathi nä nini cia gå ikä kura koguo kwä na må nginyaro wa andå aingä må no makä rä andå kwä na andå aingä må no mataikä kura nä tweyonera kwä na andå aingä må no mataikä kura gwa kahinda gaka na nginya andå nä mena wagagu atä å horo å yå gå cererwo kana angä korwo tha ici matirä kä tie rä nä itha rä tigarä te nä tha 11 nä guo mabatiä gå korwo makä hinga kana cicio nä ibatiä gå korwo ikä hingwo å horo å yå waga kå rehe waragania kana wagi wa waragania harä å horo å yå å rathiä na mbere må thenya wa å må thä na nä guo na nä twagä rä irwo kå rora atä nduma yaingä ra gå
mutiairwo gukorwo githina mbere na ithurano na hauma na andu megukoretwo makiuga ithurano kana akura citarirwo kirathi kiria ciakorwo igikirwo handu ha gukorwo igithamio gukirikana ati ciathamio kuri andu marakorwo makiona kaingi iyo hidio irathamio ni undu wa gukorwo na waragania kuri andu mekugite o hau ciathuranirwo ri citarirwo ho cithicionganiririo ucio ni maundu maria tugukorwo tukirora hihi ithurano ciakorwo ikirika tungitaririra andu aria twakorwo tukiona thiini wa kituo kiu kana hau haraikirio kura ceceni iyo ya Mutitu Primary ngwiciria themwe ukinya themwe niguo mangikorwo marikitie mageretie muno makiria na gutiga kiagirirwo guthuranwo themwe cio tuku koguo hau wandi wa murithi thengiu muno na wikare o hau nigetha tukorwo tukimenya hihi megukorwo makirikia thaa cigana umiririo hau nao nigetha tukorwo tukimenya megukorwo makirikia thaa cigana na tumenye hihi utari wa kura icio ukwambiriria thaa cigana na tugakena muno tondu andiketwo ni maratha mathama ceceni itiganite cia gwikiria kura na nigetha magakorwo magitunengereria uhoro mwiga ndina manoto kunyitanira na Martin Kimondo bari yeah. Mwena wa Kirinyaga akorwo agitwerethera maundu ria matarie megukorwo magithiururuka Kirinyaga matige ni kwareka muthenyo wa rucio ningi tukamahecece ningi kana county ingi iria magakorwo magithiururuka tohota gwikorwo na ithwe turi county ingi cio gwa Chege kuguo ni wega tukorwo tukimamenyithia makorwo makiruta wira mwega na magitigirire ni maratumenyithia uria kurathie na mbere tutangaja na kukiari tukiaririe horo igi waragania na gutigirira ati mihango ino ni tafanyo na njira ena uma na waragania mundu gwitwo minista wa gitiri wa thini Joseph Kesiri ni akurirwa kiruta ndubiri ya kuga ati ni egutigirira ni megutigirira ati aria othe megukorwo magikugia wara kana kuigirania na ugumania ni makoro makiwerwo wa thomo hiyo na ni megukorwo matigitigirira ati ni manyitanira na rohoge rwa uthuthuria ni wega tukorwo tuki thikiriria ndubiri ya egukoretwo aruta hau gabere tunaendelea na wale ambao watapatikana ushahidi upatikane kikamilifu, hatua ya kisheria itachukuliwa. Na ndipo nimesema kama wewe ni mtu ambao unatafuta kiti kama MCA, MP, senator, governor ambao utapatikana na hatia, basi tutazungumza na IBC kuweza kuhakikisha kwamba utoshi kwa kiongozi kama wewe unalete taharuki kwa nchi. Tuliwaachia political parties, tulikaa mbali hata ya Jubilee. Unajua Jubilee wali council yao, na sasa kila political party Wiper wanaendelea, NSU wanaendelea, Jubilee wanaendelea. Kwa hivyo sasa ndio nimetoa hiyo onyo kali, ingawa wale wamefanya hiyo uhalifu sheria inawafuatilia, lakini kuanzia sasa hatuwezi kubali kamwe mtu wowote katika nchi hii kuharibu usalama wa wananchi. Na hiyo nimesema, usijaribu kudoubt the resolve of the government. Unataka kusema serikali inagemea pande moja? Hapana. In my statement, kwa statement yangu nilisema national government iliwachia political parties kuendesha mambo ya nomination ifaayo kulingana na sheria ya Party Act na vile party wamepanga kuendesha hiyo nomination yao. Lakini kwa sababu tumeshuhudia uhalifu kama sasa yale ambayo, na ningependa kushukuru Nation NTV kwa kukapcha ile uhalifu ambayo imetendeka huko Migori, na hao watu saa hii 17 wako mbele ya koti, na ninafikiria kama huyo judge ameona vile huyo mwananchi alikuwa anadhulumiwa, ni sidhani kama hiyo watu watathibiwa kikamilifu inafuatana na sheria. Lakini kurudi kwa swali lako,
Nigatha Mwiriru Atita TV ni uduwa kuthi inabere kwa ikara mitabu ina neyo ne ndumiriri kuma kule minister wa ugitiri wa denye Joseph Nkaiseri kule ya akoro agitatarithia ate neme gutigirira me kunyitanira na rugongo rwa uthuthuria gutigirira ate andu aria kana atongoria anyoteri aitu wa ngurani aria hihi mena mifago ya gukorwo agikugia wara ni makorwo makingethanirwo nao kuringana na gatiba ito ya Kenya kwa ngutu kukuwa tuki rumirira uhoro ucio na ndina matini ya gukorwo agituma ndumiriri egie uhoro uyu otauria maudu megugithie nabere na kwiyumiria na tugithie nabere thini wa uteti county ya Kirinyaga megukuririkania amwe a aria mudu gwitwo gabana uria urigitirwo ine mudu gwitwo Joseph Ndathi egukorwa kingethanira mudu uria arangethanira muno nake kana ditimuna no iria ehio muno muno makiria ni gatagatini ka gabana uria urigitirwo ine Joseph Ndathi na mudu gwitwo Ann Waiguru uria wali minister wa ugitiri wa thini na nige amwe age aria mari thini wa kihitahitano ni giki ni mudu gwitwo Joseph Kathuri mudu gwitwo Eliud Wanjau Julius Muthike na Joseph Gashoki iyo ni county ya Kirinyaga na guridikanie ona ithurano no kirathie na mbere county ni ya Bombet mwenosho agiditimura no nene muno muno makiria gatagatini ka mudu gwitwo Isaac Ruto uria gwa kahinda gaka niwe governor na icegwe ni arakurirwo agithama agithamira gwatiriro ni ya NASA na arangethanira na mudu gwitwo Joyce Laboso uria niwe deputy speaker wa bunge koguo icio ni county county ya Kirinyaga na Bomet ona gikoro Bomet ndihutagia andu aito ti tiaro rere rwitu rwa gikuyu ni megukoro tukirumirira ni undu wa mudu ugwitu Isaac Ruto kuona ni marakorirwo magikinya andu atano ona aigira thini wa NASA na ni twerigirire mogaruku maingi muno makithia kumana na hau hihi ni gukorwo ikirehe ushindano kana ni gukorwo ikirehe egekate adome gwitwo kiama kia Jubilee egituma mathiethi hanini ntugukorwo tukirumirira ndetweyo na tondu ni wari uhoro wa NASA ni wega guririkani ati kana to turirikani mwiroreri ati ni hari ia icigo imwe cikoriro cikirugamio githurano kia wa Murani thini wa ODM icigo gya Siaya ni gikoriro gikirugamio ithurano kiama ini kia ODM kana ithurano cia wa Murani kiama ini kia ODM gutwikire maratathi maria makinyire kuu timu mekwagirirwo gukorwo magiki na kuguo no muhaka magicenje ni ugutwikire maratathi magithumo ni mumakinyire Siaya na wagitwika ati maratathi mau matingikorwo magicenje ni ona mathii na mbere na kuguo tukiugaga maria maragumira kiama kia Jubilee ni turirikane ati kuri na icia maingira kuri gitafania ithurano cia wa Murani kuri na ODM na nayo no irakorwo ikinyitwo ni mathina ta macio ma maratathi gukorwo magicenje ni kana gukinya maria matarimo turi na kiama gia CCM na kino kireka wa Murani tuna na kiama ya ANC na ciama ingi cirakorwo igika wa Murani ithurano cia wa Murani na ni wega turirikanie mwiroreri ati igoti nene ndiakorwo rikiongerera thiku cia nomination no kiama kia Jubilee kirugamire o thiku iria irakoretwo ikiuga muthenya wa Monday na Tuesday na Wednesday no twetereire kuigua kana hii ni megukorwo makiruta ndumiriri ya kuongerera thiku no kwa ihinda riri ni muthenya wa Monday Tuesday na Wednesday na wa Monday ni gugithira urathira tutigitie mathaa manini tu ukorwo hihi gugithi ukiambia gutarwo kura na tuiko tukimenya nea megukorwo makirirukia federa thiini wa county ya Kirinyaga tukimimurika muno makiria ni tondu ya ruthiomi ruru tukoragwo tukiaria na nikio twina andiki aito ere kuguo tigirira ni makorwo magitafania na magiturehera mohoro o tauria marakorwo makihanika twina Martin Kimondo na wadia wa Murithi mari mwena ucio wa Kirinyaga county gutigirira ni matafania kana ni marora ithurano ria cia kiama kia Jubilee cia wa Murani uria iratafanio ni wega tukuririkanie muthenya wa rucio twina county ya Kiambu nigakorwo ina wa Murani twina Narok twina county ya ona twina county ya Murang'a Uasin Gishu ona Kericho ona Kajiado issue ni mwishia county ile tugakorwo tukirumirira na jirani ne na ona kwina igi twina county ya Makueni county ya Kakamega ona Garissa Wajir county ta Migori Vihiga Homa Bay na ishi nimwe ODM ina uge muna ni makiriano ishi ni idhura no shia Jubilee koguo ona West Pokot uregithi ina abere muthenya wa rucio Masabit Kitui Ebo
thaburu to akoro tukirumira muthenya wa rushi na muthenya wa muthe kuma na county ithano gukuragwo gitafanio ithurano icia wa murani cia kiama kia Jubilee ni kuma na Baringo ni kuma na Elgeyo Marakwet ni kuma na Kirinyaga ni kuma na Bomet na ni kuma na Nandi na turio Nandi kithini wa county shwige me gukoma gitutafaniria uri agukorirwo gugithie na no tugukoro tugithie tukiamukagira bisha icio uta uri acira akoro cie tukinyira muno muno makiria ni wagaguririkanie turamurika county ya Kirinyaga ni tha tutigirire maundu macio ni twaithirania na njira njega na hwaini wa umuthi kana riria ithurano igukorwo ikirikirira ni tugukorwo tukimenya nuga akorwo akiririkia federal ya governor nuga kwa kirirukia ya senator kwina ma MCA county nyingi muno no na MP county nyingi muno tugakorwo tukurora kana tugukorwo tukirora ni amegukorwo makiuma maria hotani na uririkana yona ishe kwini tugakorwo tukunia bisha cia county ya Elgeyo Marakwet makorwo magitaririria mumwe mama teta aikari amwe no shume na mo uhoro uwegie gukorwo ithurano kwambiria icereirio toria icereirwo toria twakorirwo tukiona wiki hituku maundu matiganite ni magumeire ithurano muthenya wa umuthi na gukiringithanio na wiki hituku kwina ngurani nene muno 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 makiria na koguo muthenya wa umuthi ugithira nitugukorwo tukimenyete kana maudu mathie nabere natira iriku tutire turashimania na mugethaniri kana muhuraniri wa giturwa uri urauga ati Kirinyaga no mede gucokerwa maruga ni guthiete wega ni tukwaranirie na an waiguru na auga tiga kuma na ihingisha nini muthenya wa muthi ithurano ni itafanirio na njira njega ukiringithanio na muthenya wa gatano kana muthenya wa Friday riria gwakorirwo ithurano ciothe cia kiama kia Jubilee ikieherio kana igikanjwo na gugituika kwanjiri dio na jirajero muthenyo muthi tutire turashimania na mu na muhuraniri wa giturwo ngiuga cicokerwo kugwo no tuge cia Kirinyaga muthenyo muthi ni ituikite na ithiete na jirajega muno makiria na uria igutirwo muthenyo wa muthi gwiciria ni gukurikiana mwerekera uria maundu magakorwo magithie na mbere muthenyo wa ruci tuna ni county nyinyi county ithano tu ne mwetu iria iri na rurirwa gikuyu noyo yakurwo gitafanio muthenya wa umuthi kugwo muthenyo wa ruci ni tugakorwo tukena uria Kirinyaga gutirihani we gukurekihana mwerekera wa uria maundu magathii na bene no kuringana no uria anu waiguru akorwo agitariria gwiciria aritariri andu ni mekita kana kiama kia Jubilee ni gitafanitie maundu na mufago gwiciria ni meharirie muno muno makiria na uria ukugite gukorwo muthenya wa muthi ni county ithano ni getha gukorwo makimahe kanya kwiharirithia ni ndu wa muthenya wa rushi na muthenya wa Wednesday tondu marari na kana kanya kanini muno makiria ga gubanga ithurano ici tondu tafanirio muthenya wa juma ahindiria kwari na githagathago na wagagu mwingi koguo marari na weekend tu kuhandiriria ithurano cia Monday koguo muthenya wa rucio nitugakorwo tukirumirira uria igakorwo igitafanio county itiganite county ta ya Kiambu county ta ya Murang'a ni mwishia county iria tugakorwo tukirumirira na njira nene tugakorwo wikare thiini wa mitambo ya Jata TV turatigirira ati nitwakunengereria mohoro kana mohoro megie ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee ta uria marahanika na uria maratukinyira muno makiria uria marahanika tondu tukiri na andiki aitu mwena wa Kirinyaga koguo ni uria mara hani katodo turakurehera imwe kwa imwe tukinyitirirwo mweno cio kana andu aria mabete hama mweno wa Kirinyaga county ni wadia wa Murithi ari Kirinyaga central kwa hidariri tukiaraniria nake ahota gukorwo athiete gicigo kingi na Martin Kimondo onake ari mweno cio gutigirira ni araturehera moro tauria marahanika twetikira kuma thini wa Jata TV utheri wa ruriri ninge ugikorwo ri mweno cio wa Kirinyaga kana Bomet kana Baringo no ukorwo gitwandikira ndumiriri yaku nenzo gukorwo tukirora hihi kwa nyukurathi na njiririko kana na baya ndumiriri nguhe ni kifugo mugwanja kifugo imwe imwe mugwanja imwe mugwanja imwe mugwanja ikara thini wa mitambo ya Jata TV.